Hodigotige. Dineriso kwae. Hodigotige. Nyoranyona hahae. Hodigotige. Ndakwera nyumita konene. Hodigotige. Kanekejere irwae. Hodigotige. Nyumira ikipiae. Hodigotige. Kanekejere irwae. Hodigo. Ake maitu. Ake maitu. Riu ndirona urungarite ta karingi. Gagithii Nyeri. Niki giatumura ngori uguo. Ndarunga uguo ni undu wari. Muiritu wakwa ni hindi ndirambiria kumuheana. Na tondu ni arathie ri. Na ni aragirwo ni andu ake riu ao kuria guthie ri. Riu tongirwo mwaka tukirwo tweterere andu acio maragiuka. Na ringi makore ningi tutikiri andu a mena giko muno. Uno wakwa. Guku twira muiritu witu. Urenda guturehera mundu mena urata nake. No matigikinyite. Tondu ona turamenya no kana ahana atia kana ikaire atia. No ucio mugeni witu twira kutumunyita na gite na gitio na nikio tugite atiriri twambe tugemie guku uthakare nigetha tondu mugeni ni rui mugeni ni rui ndagage guthio ligoria ati kai kuhana atia niguo riu no gatwe na twacokanirira nigetha ona akioka one oka mucii waithe wao gatiriri ni wakwa mbere wendo wao manyitane na maiguane o turia nyina wao twinake nginya umuthi na uria tumarerete mathi nao marere andu wao taguo riu mucii uyu ri mucii uyu no amuthuri witagwo Hazard Mugo wa Muriuki noguo urona kugemete ri kugemete ni tondu kuri na ageni ni tondu ni tuciarite airitu aingi na thaka na gikaro giki kena muiritu umwe witagwo Anu Ahito na nionete mundu ukumwenda na riu mundu ucio uramwenda ri ni akwenda guka gutwira nionete muiritu witu nigetha tumurathime na tumwitikiria thie na muiritu ucio nigetha magatheremere kwao. Nie hari muiritu ucio ri njitagwo Wangeci wa Kibethi kana nyina Ayune nie ndi nyina munyinyi ndamwendirie maita mega athie ateithio ni Ngai age magie na indo magie na kiana na marathimo na matikarware macio nimo maundu maria ndamwendirie ni muiritu wakwa ri ngomwendithĩria maica mega muno mena mwanake ucio wakwa tondu ni ndamenya ni ndagia kahi na kairitu ndirari na kahi riu ndirari na kairitu no riu ndina kahi na kairitu nguga Ngai amarathime na kuria muiritu wakwa guthie ri athia tuge na carike ta mbariki ngumwendithĩria bright future nongorio iria tugukorwo twina cio ri na tondu kwiragwo ndugu ni makinya ri na ni hindi mambiriria ri kuringana na makinya maria tukwambaniriria nao ri riu niho tugukorwo tukimenya mwari witu ri nongorio iria tugukorwo tukimwendithĩria ri cikumana na ndugu iria tugutuma muthenya wa umuthi niguo na niguo tumwendithĩrie maundu mega na gutherema na gutherema kwa wahito kuma mucii uyu ri ni ati ihinda riria tukwambia igongona riri ni ati wahito no tumwendithĩrie maundu mega niguo athie na irathimo cia kumana na guku mucii uyu tondu irathimo ciumanaga cia family ciumanaga na kwa mutumia na riu tondu wahito ni turamwendithĩria tuike mutumia ri nginyo iria tukwambaniria nacio ri ithui no twende nginyo twambanirie na makinya mega tumwendithĩrie muturire mwega na family ria iguthii kwambiriria na riu ri thiini wa muturire wao ri ni tondu ni tukumwitikiria thie nake ri ngumwendera nie hakwa athie kwa mbario na acoke acarike o ta mbariki nigetha aingihia andu
gĩikaro kĩu kĩao. Ica mega mũno. Okay. Na kwenda andũ arĩa magũkora. Andũ mega mamagegania marorathimwo marotherema marotuĩka kĩrathimo nginya mũtũrĩre-inĩ wao. Maũndũ mega na mwendithĩrie ũhotani gũtherema Ngai witũ akwaramĩrie mĩhaka we na mũciĩ waku. Thirie mũtũrĩre mwega na kũrĩa gũthiĩ atuĩke wa kwendeka nĩ andũ arĩa othe agũkora kũu o ũrĩa tũmwendete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na matũrie thĩinĩ wa Jesũ na mathiage nyũmba ya Ngai kũhoya nĩgetha marathimwo. Mũirĩtu ũcio nĩ maithota. Nĩ wakwa. Nĩguo. Nĩ waigua na nĩwe wa kerĩ. Njĩtagwo Susan Njoki wa Kamau. Ahĩtane cũcũ. Ũkũmwendithĩria atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake? Mũtũrĩre ngũmũtwendithĩria rĩrĩ, aikare na thayũ kũrĩa egũthiĩ na mendane na maiguane. Kũrĩ kaũndũ kangĩ ũkuongerera? Nguga atĩrĩ, akiuma haha rĩ, kũrĩ kĩrĩa tũgũkĩrũmio. Ndangiuma ũguo. Nĩtwetereire andũ moke ageni. Nĩguo. Tũmetereire haha. Gũkũ rĩ, gũkũ nĩ kwa Mũgo wa Mũriũki, na nĩwe brother ũrĩa mwitũ mũkũrũ, tondũ no woete sister ũrĩa witũ mũkũrũ, na rĩu tondũ mwarĩ wĩtagwo Wahĩto nĩ arakiugire nĩ ona mũndũ rĩ, tũrakiuga atĩrĩrĩ, tũkĩrĩa tũkĩrege tuonete mũciĩ witũ ũgĩgĩtherema wa mbarĩ ya Mũriũki, rĩu rĩ kwage moguo tondũ twĩna ageni twetereire, magĩũke marĩtwĩre mwarĩ witũ maramwendera atĩa, nĩkĩo twĩ gũkũ na nĩkĩo twakĩgemia ũguo tũgemetie. Thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ niĩ ndĩ brother ya mũirĩtu ũyũ ũgũrĩtwo gũkũ gwĩtwo Nduta, na Nduta nĩ my sister, na niĩ ndĩ brother yake mũnini. Niĩ ndĩ waniko Wahĩto ũtarĩ wa ũmũthĩ rĩ niĩ ona ndikomete, ndahire gũkũ njikarĩtie nyina wa Wahĩto tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa Wahĩto, nĩ aratũrehera soda na nĩ aratũrehera mwanake tũmuone, koguo tũtikomete tũtihingĩte ritho na hanini. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene na nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Tũrauga Ngai arogocwo na nginya andũ acio thabarĩ harĩa marĩ rĩ, Ngai amarehe na amakinyie. Na nĩ tũmendete mũno. Niĩ njĩtagwo Sheromithi wa Mbũi wa Wairĩndĩ, na Wahĩto nĩ mwana wakwa nĩ tondũ nyina Wahĩto nĩ mũiru wakwa ũrĩa mũkũrũ, nĩwe ndakorire mũciĩ ũyũ na agĩkĩnyonia makinya harĩa makĩgeragĩrwo, na rĩu tũtuĩkĩte kũreherwo mwanake twĩna gĩkeno mũno. Na rĩu tondũ nĩ tũgĩkũrire rĩ, nĩ tũrenda gũkorwo twĩna twana na tũcũcũ, na tũrauga harĩa magũthiĩ Ngai amarathime maciare tũhĩĩ na tũirĩtu matukanĩrio, tugage onge ithano cia kairĩtu, inya cia kairĩtu na ithano cia kahĩĩ. Ngai arogocwo. Gũkũ rĩ, gũkũ gwĩtagwo Kĩhayũ, itũra rĩrĩ rĩtagwo Kĩhayũ, na tũrĩ Nyeri kaunti. Kairĩtu gakwa karahika.
Na ni kwenda kumunyita ugeni duge wa muskolo kam bugulu ko mo kaga na uni da munyita ugeni ta mwano mwa muchuyu no ni kunekera awa ngela munyita ugeni galikara mala nyara washo amen ngeto hatsukira una Yesu mwala ni kwa kwa yako kwenda kwa mwekeo ndimwire karibuni sana thini wa gikaro giki giake hayo wigue mwihara hagereire undu wothe mugwika mundu ndageke etigeirie eke uria wagereire kei tuhoe Ngai mwega mutugi na muigwatha ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo twenda gucokia ngatho ni undu wa kuma rucini rugendo ruru rubangirwo na rwatuika rwa gukinyanira ihinda etikira koya ihinda riri na koya ngatho citu nĩũndũ ndungata ciaku nĩ ciumire kũndũ kũraihu arĩa angĩ macemania kuma kũndũ kũraihu na metĩkĩra gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ mena moteithio ĩmwe ya gũka kũmenya mũciĩ Ngai witũ na gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũkwenda kũhoya na gũcokia ngatho harĩ Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mothe magĩkĩka mekĩkaga kwa wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa metĩkĩtie rĩĩtwa rĩaku gĩtũrathime ithuothe tũgĩũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ na tũgĩtonya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tukiambĩrĩria programu ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tondũ twetiganĩria harĩ we na rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ amen. Thank you. Rĩu nĩgetha twarĩkia ũguo twaingĩra tũgũthiĩ kwambĩrĩria kũrĩa irio tũgwĩthambĩra maĩ haha nĩtũkũria maitũ ũrĩa ũrugĩte itaha na agakia ũcũrũ ambe atũhe irio tũgoke kũrĩa. Mwathani agoco kaituhoe hamwe na macio mahoyo Ngai witũ twendere yaku rĩngĩ tũgĩcokeria ngatho baba nĩ tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma kĩroko Ngai ithe witũ gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩharĩrĩirio kĩndũ kĩngĩrĩo na kĩndũ kĩngĩnyuo Ngai ithe witũ nĩ twakĩrathimithia harĩ we atĩ tũgĩkĩrĩa na tũgĩkĩnyua Ngai ũkorwo ũgĩtheretie baba na arĩa mekũrĩa baba rĩ ithe witũ no twahoya atĩ icio ithuĩ ituĩke cia gwĩtĩkĩrĩkanĩro rĩu nĩrĩo ihoya ritũ wega na ũtũmĩri wa mũrũgũ Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Thank you DJ nĩ kwĩra aitũ karibu rĩu mũgwĩthamba moko hau tũkĩingĩraga na wona waingĩra ũgũthiĩ harĩa thutha ũthiĩ woe thani ũrĩa kĩrĩa ũrĩaga.
Karuga